Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Torora halewe,
Agĩtharia ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ, ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi, kĩmwehereria ruo.
Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte matoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte matoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
we mumbi wariomba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongienda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel Wakuria na makiria maugo ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wenana maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Njathaini Gomogo Marurui. Tukunyitete ugeni na wikaribu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wenana na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wenana thiini wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na murata. Ungida kumenya haria Theophilus Church Njathaini Gomogo iri ni haria wumanite na Nairobi town. No ugerea Marurui, wakinya Marurui ni kianda kia Marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage, ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44. Ni hari ndaraca i hau, wona wacukira hau ugakora nduthi ci hau, woe bodaboda emwe irihagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Njathaini Gomogo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage-ini ya Thika ukeginya Roysambu, woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage-ini ya Gomogo, woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wenana hindi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho na ndungata iria ingi tungataga thiini wa Theophilus Churches na tungatiria matungataga makanitha maria mangi arata aitu. Na oho ni tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndukanatire na muthenya ucio tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai akurathime ukihaririria guka muthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathim ndukireke tucokie ngatho na tuhoe Ngai tumurie rutha. Thayo waku ni muingi we Ngai wa iguru, utugi waku ni muingi we muthamaki wa thamaki. Twanahithwo maundu maingi ndundu, no we nduri watuhitha ndundu. Ngai kigongona kia matwanagararwo ni arata magika maundu monene na ma uhinya, no we nduri watwagarara. Ritwa riaku rirotugira. Twanabangirwo kuninwo, no we waragia tuture muoyo. Ritwa riaku ni itheru na riri hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa twanabangirwo guconorithio, no we wanatutithia ni tondu ni uritha. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngiguthaitha witikire kundirikana ta uria wanaririkana andu aku atene. Nduri watiganiria athinjiri Ngai aku
ona ndũrĩ watiganĩria anabii yaku arĩa makũhoyaga na manaroho. Ona niĩ ndakũhoya ũtherie na ũnyamũre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha wĩhokeku waku wonekane wĩra-inĩ ũyũ, na ũtugi waku wonekane ũtungata-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ thayũ na wĩ mwĩhokeku, Ngai wakwa mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ayo twĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũratwĩrire nĩ ũkĩgwatĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Twetie hinya waku nĩgetha tũgũtĩithie. Tũngiuga tũtirĩ na mehia na tũtirĩ na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga kũrĩ ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, tondũ twagũthaitha ũtũtherie no twamũre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrutani waku. Ndetia roho wa ũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũratwarĩirie thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kawangware mũthenya wa Sunday, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ndetia ũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tondũ ũgĩ wa ma nĩwe ũheanaga. Ũmenyo na ũtaũku wa ma nĩwe ũheanaga. Nĩguo ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiũrĩrĩria naguo, nĩ tondũ wa ũtungata wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũrerire arutwo aku wamarekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani, na gũtirĩ njũĩ njũru ta mũndũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, mũndũ arabatarania ũgĩ wa igũrũ mũno, nĩgetha Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri wĩra waku ũrũgame. No ndingĩhota ũtahotithĩtie na ũtahete ũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ kiugo gĩaku Ngai atĩ kũrathimwo na gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wahandire nyũmba yake rũnyanjara-inĩ, atĩ nditi cia maĩ cioka na huho citingĩmomora nyũmba ĩyo. Reke ngoro yakwa na meciria makwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa ndĩcihande moko-inĩ maku. Nditi cioka cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, nditi cioka cia anabii mathara na diviners, na arĩa mendaga kũng'aũrania na gũtihia wĩra waku, Jehova cikũndiga o ndĩhandĩte. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, na nĩwe ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie, nĩwe ũyũ ũrĩa ũraũruta, nĩwe ũyũ ũrĩa ũkũũtwarithia. Ndakũririkania nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, nĩwe mũruti wĩra ũyũ, nĩwe mũheani ũgĩ wĩra-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ mwĩhokeku, Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ. Wĩra ũyũ ndũkareke ũharaganio nĩ mũndũ, ndũkanareke ũrugĩrwo nyũngũ nĩ mũndũ ĩhĩe na ĩrĩo, ũcirĩirwo ũru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndũkanareke ũikarĩrwo thĩ, ũthugundĩrwo ũru nyũmba-inĩ cia andũ kana mĩkawa-inĩ ona kana kũndũ gũtiganĩte. Ũyũ nĩ wĩra waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũkuohora arĩa othe mohetwo, nĩ ũkuohora arĩa othe mekorokoro-inĩ, arĩa arwaru nĩ mekũhona, na andũ arĩa Ngai wakwa mwathani wakwa matakũmenyete nĩ megũkũmenya, na nĩ mekumbũra na manĩrĩre moige Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndongoria. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao. Jehova ndamahitha guoko-inĩ gwaku, mahe roho wa wendo, mahe roho wa ũtaũku, mahe roho wa ũmenyo. Na tondũ nĩ ũiguagĩra andũ aku tha maiguĩrĩre tha, Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri no matoranĩrie. Ndanengerano na bamĩrĩ yakwa moko-inĩ maku, ndirikanĩra bamĩrĩ yakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũtumia wakwa na ciana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega.
Jehova tukiambiririo tungata uyu wa muthenya wa umuthi, ndahoya kuhithwo niwe, ndahoya kumenyererwo niwe, na ndahoya kurithio niwe. Ndetia ugitiri waku uria umaga giti-ini gio thingu na gio theru, ngikwira ni thengiu ni tondu wi Ngai. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, ngikwira wi Ngai hamwe na ithuĩ. Ni turi na mahoya muthenya wa Friday thiini wa itura ria Kawangware. Mahoya maya me moko-ini maku. Ngai wakwa mwathani wakwa, mahoya maya me guoko-ini gwaku. Ni thengiu Jesu kigongona githeru. Niwe witanaga, niwe uthuraga aria megukorwo kuo, niwe wamuranaga, niwe uteithagia andu aku. Ndamaiga moko-ini maku, ndamaneana hariwe nigetha tutongorie maundu-ini mothe. No kuri mahoya mangi Ngai wakwa mwathani wakwa tuthagathagite ma mweri 21 maitura ria Njathani me moko-ini maku. Ni kuri na mahoya me Githurai 44 me moko-ini maku. Wira uyu uhuthie no heane ugi no menyo. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, murata wa Ngai. Hinyi we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua ni uhihinyete, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ungienda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel Wakuria, na makiria maugo ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Njathani Gomogo Marurui. Tukunyitĩtie ugeni na wikaribu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thiini wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na murata. Ungida kumenya haria Theophilus Church Njathani Gomogo iri ni haria umanite na Nairobi town. No ugerea Marurui, wakinya Marurui ni kianda kia Marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage, ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44. Ni hari ndaraca i hau, wona wacukira hau ukakora nduthi ci hau, woe bodaboda emwe irihagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Njathani Gomogo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage-ini ya Thika ukeginya Roysambu, woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage-ini ya Gomogo, woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday
ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Nitugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel nogakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatĩria matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ. Na oho nitugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathim Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai witũ arokũrathima mũno, na Ngai witũ arokũririkana. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ twaingĩra tũcereirwo hanini tondũ nĩ 8:36, no Ngai witũ no mũtugi. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai witũ nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ũguo wĩ karibu sana o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, wĩ karibu sana bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, nĩgetha tũnyitanĩre twarie mũgambo wa Ngai, twambararie Ngai witũ tondũ nĩ arehanĩte na ithuĩ na agatwarana na ithuĩ, na Ngai ũyũ agakorwo e mũtugi na agakorwo e mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũhana atĩa we, watinda atĩa? Nĩ watinda wega ũmenyereirwo nĩ mũthamaki wa thamaki? Niĩ nĩ ndatinda wega na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na ndĩna hinya na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ona timu yakwa ndĩgwĩciragia nĩ ngũingĩra tondũ nĩ njereirwo hanini, no gũtikĩrĩ na ũndũ ũkĩrĩ na thĩna tondũ nĩ ndoka ndĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengio tu nĩ ndagĩka-inĩ ĩno wanjarahũra na wanjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩanĩrĩra na ngiuga Jesu nĩ Mwathani, na ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi tũgomanĩte haha nĩgetha Ngai tũkwambararie na tũkũgocithie. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa wabici na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe mũrĩithi mwega, Mwathani mwega, twamaiga moko-inĩ maku. Na tondũ we nĩ ũthamakaga Ngai, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Na tondũ wĩ mwĩhokeku, reke hinya waku na ũtorania waku wonekane. Reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, nĩ tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũtirĩ ũhoti ũngĩ twĩ naguo tiga wa gũtongorio na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ kiugo gĩaku. Hatarĩ kiugo gĩaku tũngĩikara ta itumumu, hatarĩ kiugo gĩaku tũtingĩona njĩra, hatarĩ kiugo gĩaku tũtingĩtorania. No kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ tũgũtorania, kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũgũthamaka. Kũgerera kiugo-inĩ gĩaku mbara nĩ igũtũnyihĩra, kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ tũkũhona, nĩ tũkuohorwo na nĩ ũgũtũteithia mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũndũ wothe ũratwĩrorera arĩ kũrĩa arĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mũthuri ũyũ,
na mutumia na mwanake na muiretu ona mwana munyinyi. Maundu maria tukwaria ni maku Mwathani, reke makugocithie na maguteithie. Ndakuhoya na ndaguthaitha uhe Roho Mutheru ariguo andongorie, tondu ndingihota nie. Atuike murutani witu hwaine wa muthenya wa umuthi, nigetha Ngai kigongona kiama tukene na tucanjamuke ni gukumenya muno, tuigue kiugo giaku uria gitarie na uria kihana, na tutiecenjia na tutigaruruka. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Muhuri wa rokoko kahumba riri wagorire ruwa-inĩ, Ngai ndondigire nĩnjoya na igũrũ, Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama ndaikĩtio nyuguto, nĩanjirĩri ũru magĩthugundĩra, mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi, itanabacana ũkĩndirĩrĩra, ndanaharagaca wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Wagorire hema-inĩ cia kĩnyarĩrĩko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo, ũnjoya ũkĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra, mũtirima wa wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Rĩmwe nĩũragia nĩkĩ wanyendeire ndarora gĩthomo, niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka, ona ngumo ndiarĩ guoya nĩwoyaga, Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega, gĩkinyanĩra wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama.
Yakinyarire koitari kirigiriro Yagutura mbuyo Ujoyo kijoya Tana kurumana no kidiririra Gotirima wa wana joya igoro Yede mufashania wana direrera Gotirima wakwa wana jarereria Ona itare kuhe amo kiro hoshia Gokera geteo wikite manene Boringi wa shama Ekweni uragia Eki wanyedeire darora githomo Yedia kinya neirie atiatene uthaka Ona kumodiare Woya ni woyaga Gai uthondekago kidirithia wega Gekinya nera wana joya iguru Yede mufashanie wana direrera Gotirima wakwa wana jarereria Ona itari kuhe amo kirogoshia Gokera geteo wikite manene Boringi wa shema wana joya iguru Yede mufashanie wana direrera Gotirima wakwa wana jarereria Ona itari kuhe amo kirogoshia Gokera geteo wikite manene Boringi wa shema Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu arokorwo ari hamwe na ithuĩ nĩ rwĩmbo rwega
nĩguo tũgũthikagĩrĩria rwa Reverend Lecho. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩ Ngai ũheanaga ũguũrio wa nyĩmbo, nĩ Ngai ũteithagia andũ ake, na nĩ Ngai ũtwaranaga nake. Ũtugi ũcio wa Ngai wa nyĩmbo ngaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia ũtungata ũcio nĩ ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na ithe witũ. Ihinda, mathaa, mĩthenya ciothe ciamũragwo nĩ Mwathani, na ndagĩka iria Ngai atwamũrĩire tũkũigua ũrĩa Roho wa Ngai arenda tũigue, na tũkũigua ũrĩa Roho wa Ngai atũharĩrĩirie, nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo uge wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ watinda ũtugĩtwo nĩ Ngai na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ watinda ũrangĩirwo wega na ũmenyereirwo wega. Ngwĩciragia ũhoro wa kũgomana gwitũ nawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngamenya nĩ security ĩrĩa wĩkĩrĩirwo. Ihinda rĩrĩ kumagara ũguo na gũcoka ũtarĩ mũrangĩre nĩ Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gũcoka kũrakorwo arĩ hinya. No nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩrwo rũirigo rwa security njega, tondũ wa gwĩkĩrĩrwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgakorwo no tũkuona na ũmũthĩ na rũciũ na matukũ marĩa mangĩ megũka. Gũthiĩ kuonana nawe rũciũ na ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ security ĩrĩa tũigĩirwo. Ũguo security ya matu-inĩ nĩ tũrangĩire wega, ũgitĩri wa matu-inĩ nĩ mũingĩ, na tũgakena na tũkera Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũtũrangĩire, nĩ ũtwĩkĩrĩire kĩhingo kĩrũmu, nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũtwĩkĩrĩire rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũgakena na tũgacanjamũka. Mĩĩrĩ ĩno itũ ti ũrĩa ĩkenagia Saitani rĩrĩa tũramĩtheria na tũkamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, tondũ Saitani nĩ agaga kĩndũ angĩhũthĩra. Meciria maku me matheru, ũmenye Saitani ndakenaga, tondũ Saitani endaga meciria maku me mathoronjanu, wĩcirie ũru, wĩcirĩrie mũndũ ũcio ũngĩ ũru. No meciria maku me matheru, wĩciragia o ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngoro yaku ĩ njega ĩtegũthugunda maũndũ ma waganu, Saitani ndakenaga, na Saitani endaga o ũthugunde maũndũ ma waganu, ũthugunde ũrĩa ũgũtunyana, ũthugunde ũrĩa ũkũiya, ũthugunde ũrĩa ũgwĩka maũndũ matekũgocithia Ngai. No ngoro yaku ĩ theru ĩgĩthugunda maũndũ mega, ũkaga gũthugundĩra Jehova ũru, Saitani ndakenaga. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ngoro citũ cirĩikaraga igĩthugundaga maũndũ mega, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ngoro citũ itigũthugundĩra Jehova ũru. Ngoro yakwa ndĩgũthugundĩra Jehova ũru. Ngoro yakwa na yaku, we mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mũtigathugundĩre Jehova ũru. Tigai gũthugundĩra Jehova maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ Saitani no ende ũikie ũmaraya-inĩ, no ende ũikie ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, no ende ũikie ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, no ende ũikie iroto-inĩ cia spiritual husband na spiritual wife. Magongona macio mothe marutagwo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, ma kwaga kũgocithia Ngai. Ngai witũ nĩ arekete tume thĩinĩ wamo na tũkagoca Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa kuohora mĩĩrĩ ĩno. Ũguo mwĩrĩ ũcio waku nĩ muohore, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tuohoretwo nĩ Jesu witũ na tũgatherio nĩ Ngai. Ũguo mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ikinyanĩrĩtie ithimi cia gũtuĩka mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Ũguo hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai, moko maya matingĩiya no marathimanire, kanua gaka gatingĩrumana no karathimanire na kagoce Ngai, maitho makwa matingĩona maũndũ marĩa matagĩrĩire no monire maũndũ marĩa magĩrĩire matheri, tondũ mwĩrĩ ũcio nĩguo wamũrĩirwo wĩra ũcio ũkorwo wĩ mũtheru na wĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
nĩ nyitĩte message nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ na ira, na ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na ngera Ngai nĩ thengio na gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kuga kana gwĩka ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ingĩona itithomekaga nĩ kũneneha, na ingĩona itithomekaga tondũ rĩngĩ na mwandĩki ndekũhota kwandĩka wega rũngĩrĩirie wega, no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ riboti ĩrĩa mũndũ akoragwo akĩenda gũkinyia no amĩkinyagia na akamĩneana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrakena nĩ mũndũ ũmwe ũnyandĩkĩire message haha, ũhonokithĩtio kĩa hinya, na we nĩ atahikithĩtio Jesu Kristo na akahonokithio gĩkĩgongona-inĩ kĩu gĩtendaga kũigua ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo, na agakĩrwo kũu ndekũhika, nowe nĩ agĩtĩkĩrire na akiuga nĩ kaba mũthuri, kaba Jesu aikare. Oro rĩu thutha mũtheri nĩguo aronire kaba Jesu ningĩ, tondũ mũthuri nĩ arongereire mũtumia ũngĩ, tondũ kũu igongona ici itirĩ thĩna, itirũngaragĩrwo nĩ mehia, itirũngaragĩrwo nĩ atumia, itirũngaragĩrwo nĩ ũnyui wa njohi. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Rĩu aranjũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndĩrakiumire kuo rĩ, Ngai witũ nĩ ekũnjiguĩrĩra tha, tondũ na agakĩheana gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte ingĩre kuo, tondũ wĩonete nĩ mũthuri ona na akĩigua kaba kũrũmĩrĩra mũthuri. Bwana asifiwe sana. Rĩu ningĩ mũthuri amaikaranga thutha wa mwaka ũmwe, thutha wa gũtahĩkithia mwarĩ wa ithe witũ ũyũ Jesu, akiuga nĩ ekũhikania rĩngĩ nĩgetha agerie gũtahĩkithia ũngĩ. Ũguo wĩra wake ũrĩa ahetwo nĩ kũhikania gĩteanaga, nĩgetha akorwo akĩrecruit andũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Ndũkae kũira ũndaimono ũcio, ndũkae kũira cult ĩyo ĩ thĩinĩ wa thĩ na ĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ti itherũ andũ nĩ matahĩkithĩtio mũno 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 Jesu Kristo, na makarutĩrwo magongona maritũ mũno, na angĩ athuri magatiga atumia, atumia magatiga athuri, angĩ makoiga nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ marĩhonoka, tondũ niĩ ndingĩtiga ngari ĩno, ndingĩtiga mũciĩ ũyũ, ndingĩtiga mũgũnda ũyũ, mũndũ ũyũ nĩ arĩhonoka, nĩ arĩgarũrũka. Ikarai mũkĩhoyagĩra, ithuĩ twambe tũtungate mwena ũrĩa hanini, na nĩ ndĩretĩkia no tũrĩũka. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ũngĩ aranyandĩkĩire message aranjĩra rũthingo rwake nĩ rũmomoku, na nĩonete Ngai tondũ mwanake wake ũrĩa mũkũrũ mena ithe nĩ manyitanĩte. Bwana asifiwe sana. Na makaingĩra ũhoi-inĩ ũcio wa ndaimono, na magakorwo marĩ cult-inĩ ĩyo nditũ mũno. Mwanake nĩwe ũrarĩ treasurer, ithe nĩwe ũrarĩ mũthĩnjĩri wa ngai icio cia mĩhianano. Ngai witũ nĩ amahonoketie, na Ngai witũ agakorwo ekĩte maũndũ manene mũno, na Ngai witũ agakorwo aringĩte ciama thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Aya makĩhonokio nĩ thakame ya Jesu Kristo nĩ ũhoro ũrakenia ngoro yakwa mũno na meciria makwa mũno, na ngakorwo ngĩmenya tũtiraruta wĩra wa tũhũ ariũ na ithe witũ. Ekũnjĩraga ona rũcinĩ, mahoya ma rũcinĩ, tũrĩrire mũno niĩ, mũthuri wakwa na mwanake wakwa, tondũ tũtirĩ mwana ũngĩ, no mwana ũcio tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na twerana tũgũtungata Ngai biũ, na mũtumia nĩ okĩte na tũkonana, na Ngai akamũteithia akaruta magongona maritũ mũno, na akahoya Ngai mũno nĩ tondũ wa mũthuri wake na mwana wake, na nĩ etĩkirie rũthingo nĩ rũmomoku. Na aranjĩrire niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nderiragĩria, ndionaga mĩgũnda, ndionaga nyũmba, ũguo okorwo atheketie mũno atĩ okorwo rĩu mĩgũnda nĩ yagĩthirire ndiũĩ ngwĩka atĩa, akorwo ngari nĩ ciathirire ndiũĩ ngwĩka atĩa, tondũ niĩ ndokĩte nĩgetha momorerwo rũthingo, ũhonokio wonekane thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yakwa, mũthuri wakwa ndakanahĩe, mwana wakwa ndakanahĩe, na tũtungate Ngai. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Bishop, ngĩcoka rĩ, nĩ ngũkora nyũmba nĩ ithirire hihi, nĩ ngũkora ngari nĩ ithirire, mĩgũnda nĩ ngũkora nĩ ithirire,
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na kwa Ngai indo ti thiru, na tondũ nĩ ma biũ biũ. Andũ nĩ kũrĩ mamũkĩrire mĩgũnda, kũrĩ mamũkĩrire nyũmba, ũyũ arũgamĩte mwanya-inĩ amomorerwo ũhoi ũyũ wa mĩhianano wĩhandĩte gwake mũciĩ, na Ngai nĩonekanĩte. Rĩu aranjĩra tondũ nĩ marahonokire rĩ, na nĩma nĩ ũkĩmoigithĩtie ihoya rĩa tomba rĩ, na mũkabanga na ũrĩa mũbanganĩte rĩ, rĩu ngwenda ningĩ tũcoke ningĩ tũmomorerwo thingo cia thĩna, ndigakĩae gũgĩtigwo moko matheri, na ngakĩra Ngai nĩ thengio. Ngona no mbeũ ya wĩtĩkio ĩrarurumũka. Mwathani arogocwo. Na kwa Ngai witũ nĩ kwega tondũ ndũrĩ mũcerere nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, maũndũ maingĩ ona tũtingĩhota kwaria na tũtingĩhota kũraha nĩ tondũ nĩ maũndũ mangĩ maritũ, na Ngai nĩ arĩ tha. Ũngĩera njĩrire we arutaga wĩra sector-inĩ ĩmwe ya thirikari, na nĩ mekĩraga uniform, na kwa hapenire agĩtiga igoti ũrĩa maceaga nyũmba, agĩtiga igoti rĩake o gĩtanda-inĩ o hau, rĩkĩoywo rĩgĩkĩrwo nĩ mwenzake, na kuma hĩndĩ ĩyo akĩambĩrĩria mũrimũ wa gwĩthũa, na ũrĩa wekĩrĩte igoti we ndarĩ na mũrimũ wa gwĩthũa. Akarigwo atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ wa gwĩthũa woimire kũ? Na mwĩkĩri jaketi yake ndarĩ na mũrimũ wa gwĩthũa. Bwana asifiwe sana. Ndeithia mũtungatĩri na Ngai akũrathime. Andĩkĩte ciugo nditũ mũno kũringana na sector-inĩ ĩrĩa akoragwo. Tuonekaga ta tũtetigĩrĩte Ngai, tuonekaga ta tũtangĩbatara ũteithio, tuonekaga ta tũtangĩbatara mahoya, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa security, no nĩ ithuĩ tũbataraga Ngai mũno, nĩ ithuĩ tũbataranagia hinya mũingĩ mũno, na nĩ ithuĩ tũbataranagia ũgitĩri ũrĩa mũnene wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngakĩra Ngai nĩ thengio, na no tũkĩhoete, na ngetĩkia Ngai witũ nĩekĩte maũndũ manene ma ũtugi. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtarabatarania hinya wa Ngai, ũtarabatara hinya wa Ngai, na hinya wa Ngai wĩ handũ hothe, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai amwĩke maũndũ manene. No twarĩtie na andũ maigana ũna, na Ngai no atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maracokia ngatho kiumia kĩu, nĩ tondũ nangĩ nĩ ũira mararuta ũrĩa Ngai ekĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mahoya kũrĩa njatha-inĩ. Ngakenio nĩ ũira ũcio. Kũrĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa aikarĩte mĩaka 7 atekũnjetha na atekũnjarĩria, na aranjĩra itũra rĩa Ngong'u, na arĩ bũrũri-inĩ wa UK, na akiuga ndekwaria naniĩ tondũ ndirĩ mũthomu, rĩu aragia na tatawe na mamawe. Nĩ kũrĩ ciana ikoragwo ihana ũguo, ciendaga gwĩtanio na tata wao ũrĩa mũtongu, matiendaga gwĩtanio na nyina tondũ nĩ mũthĩni. No ũyũ aranjĩra nĩ tondũ we nĩ kĩonje, we nĩ kĩrema, na mwana wake akĩmũmena ũguo na akĩmũmena, no ona amũmena nĩwe ũmũthomithĩtie, na nĩwe ũtũmĩte nginya athiĩ bũrũri-inĩ ũcio wa nanja. Mama we aciarenda na tata we aciara oiga nĩ athaka na nĩ ega, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamũgũrĩra ona karamu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ akĩroreire maũndũ maya mothe TV-inĩ, na akiuga nake rũthingo na ngwatanĩro yake na mwana wake nĩ gũcoka. Mwanake arokire akĩrĩraga ahiũhĩte mũno, agĩũka kũhoya mũrekera kwĩ mami wao. Ndinakĩmenya nĩkĩ aragĩtũnganire nakĩo, no niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, githĩ ti hinya wa Ngai, githĩ ti ũtorania wa Ngai, githĩ ti wĩhokeku wa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigaga kũmena mũciari waku, to ũkorwo rĩngĩ onjire agĩgũciara, onjire agĩkuongithia, ahunyũkire nĩ tondũ waku ũrure ũguo ũrurĩte. Ũguo nĩ wega mũciari akaheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nake nĩ mũndũ ũracokeirio title deed ciake, aracioire ira na anjĩrĩte nĩ egũcihũra mbica ndamwĩtĩkĩria nĩgetha citũme thimũ-inĩ nĩgetha nyone, na aranjĩra cirorĩte mĩaka 21 cirorĩire moko-inĩ ma brother yake, tondũ nĩ matigĩirwo indo nĩ ithe na nĩ maherithĩka ihinda inene mũno marĩ o erĩ, tondũ brother yake nĩ arĩa metĩkĩtie atumia matigayaga indo. Ũguo brother yake nĩ arĩa matarathoma gatiba ĩrĩa ĩkuo mahinda-inĩ maya, acio nĩ arĩa moigaga kama baba amesoma hata sisi tumesoma. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maũndũ nĩ maingĩ na ngetĩkia inbox ĩno ndiũĩ ũrĩa gwĩkwo nĩ ingĩhire mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai amũrathime. Nĩ arĩa metĩkĩtie atumia matigayaga, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ nao Ngai mahanaga atĩa Mwathani? Bwana asifiwe sana. Ndĩna atumia erĩ maracokia ngatho mahetwo twana na njĩra ya thayũ na njĩra ya gĩkeno, na ũmwe erĩtwo no nginya ekwo Sicilian CS, nĩyo CS, no Ngai nĩ amũteithĩtie na agakorwo nĩ aderivĩte o wega, na kana kau agagĩta John. Rĩtwa rĩa gĩthũngũ-rĩ, ona waga gũtua nginya rĩa gĩkũyũ gete John gĩthire, ona ũngĩre gũkũ rĩo-rĩ utuĩke werwo atĩ anga ndũkanaciare mwanake anga ndũkanaciare mũirĩtu. Nĩ tũheanĩte marĩtwa maitũ mahũthĩke nĩgetha magatungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Watua gũtungata gũkũ nĩ wĩhothe nginya marĩtwa, na nĩ kũrĩ njiarĩtwo kũrĩa Naikuru John Gĩthirĩ, Reverend Lecho, na nĩ kũrĩ kũndũ Reverend Lecho aciarĩtwo na gũkũ Mũkuru kwa Njenga. Na Ngai witũ nĩ Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ wagĩa nda ndũkananjiare, ndingĩhota gũciarwo nĩ mũirĩtu tawe, ndũkwagĩrĩirwo nĩ kũhikio nĩ mwanake wakwa, tua Lecho wa Ngarĩ. Wĩ waciara kahĩĩ ndũkanatue mũthuri wakwa, tua John Gĩthirĩ, ũramakio nĩkĩ? Na ũke kwanja wagatua niĩ ũke ũgĩre pampa ndathani ĩmwe katigwo kũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hati harĩa tugaga rĩtwa atĩ anga nĩ mbũkia gatue niĩ na ũrĩnyona gũkũ kwanja ngoka tene. Bwana asifiwe sana. Tareke Ngai witũ eke maũndũ manene marĩa acirĩire gwĩka. Tareke ngũmakie na ngwĩre ũtungataga Ngai wĩ muoyo, tondũ mai mathainĩ rũu ndarĩ aria naniĩ mĩaka nĩ mĩaka 9 kana nĩ mĩaka 19, mĩaka 19. No mweri ũyũ Sunday nĩ atwĩtire na akiuga nĩ niĩ kwamba kũrathima, tondũ nĩ niĩ arathũire mũno, no nĩonete kĩrĩa amenagĩra tondũ nĩ arahonokire. Ohorwo mathainĩ rũrĩ nĩ atĩ arona arathime mũka wa mũriũ atũire amenete mĩaka 19 na atũire atekwaranĩria nake, nginya na heka irĩtu gake kamũragia koiga cũcũ atuongereci, rĩu nĩ karoiga cũcũ ameokoka. Bona nĩ maũndũ maingĩ na mothe nĩ maitũ, mothe nĩ makũgoca Ngai witũ na makũnenehia Ngai witũ. Andũ nĩ macokeirie indo ciao, andũ nĩ mohokete, andũ nĩ mekĩtwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai wohoranaga. Tũtingĩaga kũingĩra kĩgeranio-inĩ kĩa mũthemba o wothe, na tũkwaragia na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe kuma bũrũri wa Amerika wĩtagwo Monica Nyambura, na nĩ mũrata wa Josephine, nĩ anjĩrire ũguo, mũrata wa Josephine wa Njoya, anjĩra igeranio iria mũrĩgeragio na cithi tũtingĩcihota. Maũndũ marĩa mũrĩhotanagĩrwo nĩ Ngai nĩ kuoneka marĩonekaga. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa mũgereire thĩinĩ wa mũmarekie na mariganĩre na mũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai akoragwo ekĩrĩte ciugo cia word of encouragement thĩinĩ wa tũnua-inĩ twao. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndakena mũno nĩ ihinda rĩu twaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Monica Nyambura, na njĩrire nĩ mũrata wa Josephine ũyũ wa Njoya, na wa Njoya ndarĩ anjĩra, ndanjiagĩra thiri. Arata ake aingĩ nĩ arata akwa. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ ndakena tondũ ona hĩndĩ tũkĩaria nake no ngũkoretwo ndathama ũrĩa meciria makoragwo mathama, na ngũma na ndanamenya na kiugo kĩa Ngai. Ndera Ngai nĩ thengio. Ngwendaga kũigua ũguo, ngĩe na hinya na ngĩe na ũtorania. Ona ndoka nĩkĩo gĩatũma njererwo, tondũ ũrĩa ndaigua ndaũkwo nĩ maũndũ nyuma namo, meciria nyuma namo, ndakoma ta kana kanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngakena na ngetĩkia Ngai atĩ andũ no megũthiĩ na mbere na kuohorwo, tondũ ithuĩ ti ithuĩ tuohoranaga, na tũtikũbĩki ciama. Ũtuĩke ciama nĩ iraringwo itekũringwo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũtahenanagia. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, na nĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndacanjamũka mũno nĩ ũhoro wa mũtumia ũyũ ũikarĩte kwa mũndũ mĩaka 18 atekwarĩrio. Arĩirio kiugo kĩmwe tu. Na mũtumia ũcio nĩ angenirie mũno tondũ rĩngĩ nĩ ndĩragĩra message ngamba gũthekerera mũndũ. Nĩ kũndũ kũngĩ waga ũngĩhika, nĩ kũndũ kũngĩ waga ũngĩingĩra. Ciana ciake ciothe cũcũ wao ndarĩ athi gũciona thibitarĩ, nake anyitaga twana twake ũguo agagatua mathainĩ rũcio taramwenda, agakahoera koiga rĩtwa rĩrĩ no ta rĩtwa rĩrĩ itoĩ, rĩrĩ nĩ ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ tũrutĩtwo kuohora marĩtwa nĩ Bishop witũ John Gĩthire. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ kũrĩ mathainĩ rũkĩgio, nĩ kũrĩ andũ mangĩkũgia ũigue tũngĩrwara handũ. Gũkũ nĩkuo wona ũngĩhika ndarĩ kĩngĩ arĩorio, no nĩ agĩte ciana wega na akagĩa ciana thaka na ciana igakũra, no itingĩkinya gwa cũwe, tondũ na mathiĩ nĩ kũingatwo maingatagwo nĩ cũwe. Na thutha wa mĩaka ĩyo Ngai arareka mũtumia ũcio imbũre, na aroiga Jesu nĩ mwathani, na aroiga njohera. Kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo ndũaga nakĩo na nĩkĩarema. Ngai ũrĩa ũtungatagĩra nĩ Ngai, mwana wa mũriũ wakwa. Na mũriũ wakwa toko angĩakuire tene, toko nĩwe ũtũmĩte atũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkorwo nĩ mũtumia mũgĩti wa kũbicana, tĩrĩa mathiaga kũmera wanyonete ũtukũ. Githĩ ona tũkũhika wahikĩte gũkũ mathainĩ rũ, no gakĩrĩ gũciarwo ciarĩ nĩ kũrĩ wamwĩrĩte ũguo. Acio othe nĩ mokaga moko-inĩ maitũ na tũkera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ arathire kũnjikia kiugo nani ndĩramũikia, ndamũria kaĩ we tarĩ kũmbwo ũmbĩtwo gũkũ ithuĩ nawe tũkũhika wahikire gũkũ, na warora ũkona hena right. Nĩ maona kĩanga nĩ kũhika, no rĩrĩ ndũbatiĩ gũcokanĩria nake. No nĩ ũĩ andũ matikĩhananaga. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe mũtumia, na twarĩ na revelation no aririkane, kana gakĩgimara kahikĩtwo nako. Kana kagimara cũwe ndakendaga, na cũwe agĩkamena mũno. Kagimara gakĩaga kũhona, gaikara thikũ cia mbere 8 gakĩaga kũhona. Thikũ cia kerĩ gakĩambĩrĩria kũimba nginya maitho, nĩ kerekeirio roho wa gĩkuũ. Na Ngai akĩndeithia ngĩcera mũciĩ ũcio.
tondu no muciĩ wĩ hakuhĩ nani. Rĩrĩa mũtumia ũcio anyonire akĩambĩrĩria kũrĩra, ngĩrigwo nĩ atĩa. Na mahinda marĩa anjĩrire ũrĩa kũhana akĩnjĩra rĩu nĩ mĩeri 2 ũrorete mweri wa 3 gũthira, thiĩ ũkawone mwana wakwa gĩtanda-inĩ ũrĩa ndahikire nake mũciĩ ũyũ. Nĩetĩtwo form 1 no ndangĩthiĩ. Nĩkĩ? Kũhana nĩ aregire kũhona, na tũgeretie gwĩciria na ithe nĩ atĩ ũũ tũkarigwo. Ariũ na ithe witũ, wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, nĩ aruti wĩra gũtarĩ. Na mahinda marĩa ndathire, Ngai akĩndeithia mũno na tũkĩhoera kana kau ga kahĩĩ, na tũkĩregana na ikuũ cia mĩthemba yothe. Ngai akĩndeithia kũhota kũmomora kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩa cũwe. Na ngĩmera ũyũ nĩ ũrogi wa cũguo, na ti ũrogi wa kanua, ti kuohana kanua. Ndamerire ũyũ nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ ũrogi. Cũwe na ndamenyaga ndĩ kũu okire ihenya, oigĩte mbu. Akiuga nake nĩ araturwo nĩ mũgongo nake ahoerwo. Ngĩmwĩra amba ũnjeherere nyambe ndĩkie wĩra ũrĩa ngũtũmĩtwo njũke ndute. Amba ũnjeherere ndĩkie wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Na nĩ ũndũ warĩ na ruo, no ũndũ warĩ na thoni, ariũ na ithe witũ. Na rĩrĩa ndamũingatire kũu kwa mũriũ tondũ angorire kuo, na ngĩmwĩra njeherere ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete, ambĩrĩirie kũhoya, na rĩkorwo ruo rũrũ rũtigũcoka kũrĩ niĩ, tondũ ũyũ nĩ ekũrũrehe kũrĩ niĩ. Ũyũ nĩ ekũrũrehe kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũrĩa gwagĩthire maũndũ maritũ na mangĩ tũtingĩhota gũkĩaria haha, no mwanake nĩ ahonire. Thutha wa mathaa 2 mwanake nĩ ahonete, na akoma na akoimbũka nginya maitho akaimbũka mwĩrĩ wothe. Na tondũ nĩ ndirikanaga kwarĩ mũthenya wa Saturday, Monday arĩ thukuru. Nĩ kũhonio nĩ Ngai na kũhonio na kũhonio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na maũndũ manene Ngai witũ egũthiĩ na mbere agĩkaga tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ manene na ũhotani mũingĩ Ngai egũthiĩ akĩhotanaga nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na ũhoti. Na Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai ũiguaga. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga nĩ maũira marĩa ndĩrathoma mũgĩtũma thimũ-inĩ, na mangĩona mũndũ akĩhũra thimũ tũkaria, kaingĩ na kaingĩ nĩ mwĩkĩraga ngoro yakwa hinya, na ngaigua ũndũ ũcio nĩ wa kũgocera Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atoranĩtie na egũtũra mũhotani. Bwana asifiwe sana. We ũira waku onawe nĩ ũkũruta. Na Ngai witũ nĩ ekũreka ũrute ũira. Kweli ũũ tũtigũthoma thaa ici. Ketwambe tũhoe. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 na nĩ tũthomete wega na tũgathoma reference iria Ngai witũ atũteithĩtie,
na ira no tũrathomire ũhoro wa mbarathi theũku ĩrĩa andũ mahaicĩte, na no tuonete Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũrahutirie hanini ũhoro wa ng'aragu na mũthiro, na nĩ ngwendaga tũhutie hanini nĩgetha tũthome hau ũhoro wa arĩa moraganaga na rũhiũ. Ũhoro wa arĩa moraganaga na rũhiũ. Andũ arĩa moraganaga na hiũ nĩ aingĩ mũno. Ona gwitũ no kũrĩ moraganaga na tũhiũ na rũhiũ, na tondũ bamĩrĩ ĩna hinya ĩkaruta mwana ũcio na agaikara kuo akĩũrũraga. Na nĩ njũĩ ona acio nĩ marathikĩrĩria. Ndeciria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno kũringana na maũndũ marĩa thomete na message iria thomete, ndona nginya nĩ kũrĩ andũ moragaga andũ ngoro, nĩ kũrĩ andũ matangĩgũkinyia, na nĩ kũrĩ andũ makũragaga nginya meciria. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩatũma ndĩcirie kwamba gũcoka na thutha hanini ũhoro wa kũragana na rũhiũ. We nĩ andũ aigana wanoragana mĩario? Nĩ andũ aigana wanoina thimo? Nĩ andũ aigana wanaikara thĩ ũkamacuka? Nĩ andũ aigana manakorwo magĩkua ngoro nĩ tondũ waku? Nĩ andũ aigana wanatũmwo ũthiĩ ũkorage, ũmekĩrĩre irio thumu, angĩ nĩ kũneo mũcinga makũrathe, magakũratha? Nĩ andũ aigana wanaratha? Angĩ nĩ gũkuohia bara-inĩ magakũgũtha na ihiga kana na mũtĩ ũkagũthwo mũno, kana ũgatemengwo? Nĩ andũ aigana wanagera ngero? Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa ngwĩciragia gũcoka na thutha hanini, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũhiũ rũrĩa rũhũthagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũroganaga na moko marĩa ahũthagĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, ona kũruta mbeca mũndũ athiagerwo ngero nĩ ũraganĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, kũraga mũndũ ngoro he Ngai ũmũragĩte biũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, gũkorwo wĩ gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa maraheo wĩra wa gũthiĩ kũragana, ũtaranagĩrio hamwe nao ona akorwo ndũnathiĩ wĩra ũcio. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nginya kũigua metha-inĩ ĩno tũgũciraga ũrĩa tũkũraga ng'ania, kũigua kũu wiki tu na ũgakira na ũndũ ũcio nĩ ũraganĩte. No ũngĩaria wambararagio nĩ Ngai ta Moridekai na agakũhe ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũthomete ũhoro wa Moridekai, githĩ ti kũigua aiguire andũ a iria yake arĩa marangagĩra nao, na nĩ ũkũnjĩra ũrĩa metagwo, magĩcira kũraga mũthamaki? Kũigua tu, akĩigua, akĩmenya nĩ ngwaria, ndwarwo kũrĩa ngũtwarwo, nĩ nderuta. No we wanaigua gũgĩthiĩ wogo-inĩ nĩgetha wĩra wa ng'ania ũninwo, we wanaigua, matũ maku manakorwo makĩigua maũndũ macio.
mato maku manaigua njuku icio wi murume. Bwana asifiwe sana. Kwana ikarirwo thi kanitha wa Ngai mato maku makaigua wi murume tondu ndwaririe. Bwana asifiwe sana. No Mordekai aigua akiaria na akihithuria hitho, na iguru rikimugitira na kiheo gikionekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na ithe witu. Ni wega kwiruta itindo-ini cia andu aya makoragwo magicirira gwika andu maundu moru. Ni wega kwiruta itindo-ini cia andu aya mabangagira andu njama njuru. Matu maku kuigua rurimi rwage kwaria utaranagirio hamwe na oragani acio, utaranagirio hamwe na aninani acio. Nirona waithiro iga ni Afirigithathi na Aterusi. Bwana asifiwe sana. Ndoiga aria marutaga wira na Mordekai mari sector-ini ya security. Ngai witu ni mwihokeku. Ti aria mabangaga kuraga Naamani, ni aria marutithanagia wira na mundu gwitwo Mordekai. Tawicirie uhoro wa andu a Ngai a tene uria manabangirwo njama, hakagia mundu umwe tu ukumira agathie akamahithuriria hitho. Mundu ucio no muthi ruciaro rwake no rurathime tondu ndarekire Jehova thugundirwo uru. Tawicirie uhoro wa mundu ta Elija riria ethagwo, ta Elisha riria ethagwo. Bwana asifiwe sana. Tawicirie hitho iria manahithuririo na aria manamahithuriria. Tawicirie uhoro wa mundu gwitwo Danieli, hitho ya hithuririo ati bururi wa Babylon andu aria othe oge ni mekuragwo. Gideoni akihithuririo hitho. Uguo mundu ucio matu make ni maiguire uhoro wa gikuo, na gukimenyeka gikuo ni giatangathwo, no agateng'era akoiga ndikureka maguta ma Ngai mone thina. Ni ngukuhe uhoro Danieli, kubangitwo nake Danieli akimenya ni ihinda ria kuhoya. Bwana asifiwe sana. Tarora uria Mordekai ahithuririo maundu maingi, nginya maria mahithitwo ni mundu gwitwo Naamani, nginya maru uria mandikitwo na makarika, mbeca iria cigithitio akienda guitithia thakame. We wanamenya ndeto no gakira cia mundu urenda kuragwo, cia mundu urenda kuninwo. Wanakorwo gitindo-ini kiu no kinyua thufu, kwanja no kiuga wikirirwo thufu sosa. Uhoro ucio ni ndurenda kuga ni muritu kana ni muhuthu. Uhoro ucio ni wathiginia muno, ugetia thufu muhiu na muhehu. No uma metha-ini ya andu acio meguciraga maundu moru. Matu maku ni maiguire wi mutuire. Bwana asifiwe sana. Tareke ndwire undu ungi wa kugwatwo ni kirumi. Ndiĩ kana mumenyaga ene mikawa na irabu magago succeed niki. Gugikoragwo na igongona cia uragani iracirira kuninanira kuo. Katarikio gituma wone mikawa imwe kihingwo na ikariganira. Katarikio gituma wone maundu mamwe restaurant imwe kihingwo na ikarigane na igathenga biu. Na mundu ucio akaga gwiteithia tondu ni kwahandirwo kigongona gia guita thakame ya mundu wa Ngai kuu. Nikuo gwaciragirwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akoragwo akũigĩte hau wĩ mũira. Woiga ciume nene. Gwĩ kĩndũ wetunyũkithia ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kwĩ hinya wetunyũkithia na gwĩ thũmbĩ wetunyũkithia ũthamaki-inĩ wa Ngai. Korwo Moridekai nĩ akirire Ayahudi mangĩakuire othe. Tondũ na Esiteri ndangĩahikirio nĩ mũthamaki Ahasuerusu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwĩ kũndũ njama cia nabango wĩkuo. No ikarĩte metha-inĩ ĩmwe no kaigua. Na angĩ nĩ macangagĩra na ndoimo nĩ akue kayena kĩ. Ai kakwĩ mũndũ ũgũtũra nyongerera thubu we na ũnjĩkĩrĩre ugali sosa. Arĩa gũkua nĩ makue. Ona nduma warie we nĩ gwĩkora wĩkorire. Wa participate ũhoro waku nĩ wathira. Na ti moko maku maita thakame. Ti rũhiũ rwaku rwa njora rwahũthĩka. No nĩ wataranĩrio hamwe na arĩa maita thakame. Na kaingĩ na kaingĩ we ũthikĩrĩirie nĩwe wambaga gũkua. Kana nĩwe wambaga kũharagana. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa andũ aya moraganaga. Na ndona nĩ ngũcoka na thutha hanini. Ta nĩ ũkarora ona andũ arĩa mareretwo na irabu. Ona andũ arĩa maigĩte irabu. Nĩ ũndũ wa maithori marĩa manarerwo kũu rĩ. Nĩ kwaga kũrĩkia wega. Nĩ kũrĩ mawĩra matarĩ marathimĩre akristiano na matarĩ arathimĩre andũ a Ngai. Na nĩ tũrĩrora mawĩra macio rĩrĩa igũrũ rĩrĩtwĩtĩkĩria. Tondũ rĩu nĩ njũĩ andũ aingĩ magakorwo makuĩte mahiga na nyahunyu. Rĩu no ndĩhithire. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndigĩtindaga ngĩmaka. Tondũ nĩ wega gũkwĩra. Na mangĩ nĩ muonete. Ta nĩ ũkarora ciana cia andũ arĩa mendagia njohi. Ũrĩa ithiaga. Kaigua kwĩ tũmaũndũ tũroimĩra tũtarĩ twega. Angĩ indo ciao iroragwo nĩ ma-agent tondũ manyuire njohi tondũ nĩwe handĩtwo kwao nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩ kwao. Rĩu ona maroragwo ta ciana. Mathimagĩrwo mbeca. Nĩ arĩa matuirwo trustee nĩ maithe mao. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩrĩire arutaga wĩra ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũndũ kũngĩ nĩ ũgakira ũguo ũkarora ũgekirĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Tarora mũthuri wa rika rĩaku ũrĩa ũrete ciana ciake na njohi kĩrabu kũiga. Percentage nene ndĩtoboraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo. Na nĩ njũĩ mũthamaki wa thamaki nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6 na nĩ tũthiĩte wega. Na no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ tũkinyĩte mũraini wa kaigana. Na ndona Stephen yoiga atĩrĩrĩ hata kwa secular world ukikosa kusema jama iko kifungo kali gerezani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanja aroiga atĩ ndakunya tũhiga tondũ he ũmwe wahingirwo gũkũ na tũmacemanio
twakoragwo tuingi muno hau magicirira ndungata cia Ngai. God help us for lack of wisdom. Mikawa ĩyo hingagwo biũ, nĩ hingagwo ona ta nĩ ũkarora mĩkawa ĩrĩa ĩcemanagia andũ makĩbutwo wĩra magĩkwo retreatment. Ngai nĩ amĩthengagia na Ngai agakorwo arĩ Ngai nĩ ũndũ wa maithori marĩa matigwo maitĩka kũu. Ene mĩkawa nĩ marĩ ũrĩa mabatiĩ kũrũgamia mawĩra mao, tondũ kaingĩ mĩcemanio metha icio nĩ citagwo maithori. Kũrĩ mũirĩtu ũciragĩrwo hau ũrĩa gũteo nĩ athuri, kũrĩ mũthuri ũciragĩrwo hau ũrĩa gũteo na ũrĩa gũtiganio, mũtumia akĩheo advice ũrĩa indo ikuagwo ũtukũ. Nĩ kũrĩ macemanagia hau ũrĩa mĩgũnda ĩgũtunyanwo metha-inĩ ũyũ, na ndũrĩ igongona ũrutagĩra metha ĩyo, na metha ĩyo ndĩkĩrĩ kĩgongona tĩ nĩ ĩgũkwarĩrĩria we ũĩ nĩ mbeca-inĩ ũrĩ nĩ gwetha ũretha. Na no wega nĩ tondũ maũndũ marĩa ndĩraria mamwe mamo nĩ mũkĩmonete. Ta rĩu ũndũ ũyũ wa Wanjagi nduona nĩ ũndũ mũritũ, tũmĩcemanio twakoragwo tũingĩ na nĩ twagũcirĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Umuthi ugaga ng'ania niwe wari mwene, ng'ania niwe wari mwene mũkawa ũyũ, arabu agĩka atĩa? Arĩ na ndakwĩra mũkawa ũyũ warĩ wake, igwatanagia rĩ Ndai, ndakwĩra mũkawa ũyũ warĩ wa ng'ania. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wake nĩ akĩhutĩkaga rĩrĩa mũthuri ũyũ arĩ ha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tamenyererai andũ a Ngai. Tondũ ndiratũngania na mũtungatĩri ũngĩ nake ũraigire wine and spirit. Anjĩra mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai, thikũ ici nĩ gwĩcanũra. Nena kara akĩruta katoni, ndarigwo atĩ kayandĩkirwo kũ. Ona niĩ rĩ ndiramenya ndĩragerete hau nĩkĩ. Ndĩragerera ho ndarigwo mũndũ ũrĩa nĩ ndĩmũĩ, na tondũ gakari kau gake nĩ ndĩkoĩ, ndĩroiga nĩ ngwenda kũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ kararuta hau. Ndĩrona ona gatirĩ na ndereba, niwe wĩnako mena mũtumia wake. Nĩ mambĩrĩria kũruta kĩrĩa cia njohi, maigĩte handũ hehithĩte. Tuonire tũtigũka mbere mũno ĩ, tondũ nĩ wamenya ithuĩ tũkĩrĩa tungatĩri tũtikoneke. Ũyũ nĩ atĩa aroiga? Bwana asifiwe sana. Ona nĩ weka wega ĩ, nĩ kũhĩtũkĩra haha ĩ, no ũtige waria kĩrathimo. Ritho turiki, ritho tu tondũ nĩ mũndũ ũnjũĩ. No wega, no wega, no ũgĩthiĩ na wega. Ndinamũcokeria. Bwana asifiwe sana. Tondũ thikũ ici andũ nĩ mbeca maretha. Mawĩra mangĩ ti ma kũrutwo nĩ ndungata cia Ngai. Ariũ na aarĩ ithe witũ tũkĩaria ma. Aya, mũkawa no ũige na ndũkanetigĩre wa mũkimo, no ũcũrũ na irio cia kienyeji, no ũrugĩre andũ wega ũtekũmekĩrĩra irio igata, no ũkaragia kĩrathimo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ũrakora andũ biũ biũ nĩ matigĩte wĩra wa Ngai, ũkanĩkwo gathira. Niĩ ndĩronire nyongerere, no menya mũndũ wa Ngai na marũgamaga na maandĩko. Nĩ ona Petro arĩ mũtanduki wa njũa nĩ aharaga njũa agacoka agathiĩ kũhunjia we. Githĩ we ndũĩ maandĩko? Ũkarigwo akayaharaga njũa cia mĩratina. Nĩguo ndĩramũririe, ndaharaga cia mĩratina, we ndaharaga cia njohi.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ. Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai witũ amũrathime. Tũrakinyĩte kũguũrĩria 6 kamũraini ga 8. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 9. No ona niĩ gacĩra kau onokorwo nĩ njamũkũra rĩrĩ, ngĩgerera gacocoro kau rĩ, nĩ ndĩroririe Ngai wangeria gũkũ nĩkĩ. Na ndakarora rĩ, tegerera haha kũrĩa rĩ, rori nĩ ihinganire, gerera haha, gerera haha, nĩ ũkumĩrĩra harĩa, ũgĩthiĩ ũrakora ngari ĩno ndĩkĩmĩũĩ. Ũkĩroka na mũthuri mũtungu wĩna kara, athiginĩte akĩruta njohi, akĩiga gathito. Amwĩrire wĩra ũcio nĩ aũhinge na ainũke mũciĩ agatungate Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩria 6 kamũraini ga 9, ningĩ amethũra gatembe ga 5 gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona, ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. Gatembe ga 5 nĩ wanyita. Ndĩrenda tũthiĩ kahora raini-inĩ ĩyo nĩgetha ngũtarĩrie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia, onawe ũrĩa Roho wa Ngai Mũtheru egũgũteithia twaranĩrie. Tondũ raini ĩno ya 5 nĩ ĩkuĩte, ya 9 nĩ ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Ningĩ amethũra gatembe ga 5, ũthikĩrĩrie, gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona, nĩ mũndũ gwĩtwo Johana. Ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Na haha nyite mũno, ti arĩa manakua. Haha ndonire Iburahĩmu, tondũ Iburahĩmu ti kũũragwo oragirwo. Haha ndonire Isaka, tondũ Isaka ti kũũragwo oragirwo. Onirio maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. Makerwo mwagwatĩria gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai mũkoragwo. Na nĩ kahembe ga kaigana kamethũrirwo, nĩ ga 5. Na gaka ga 5 nĩko karũgamĩrĩire 5-fold ministry. Akĩona wabici icio ciothe ciotungata, andũ arĩa manakua me thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩyo, andũ arĩa manakua me thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Akĩona andũ aya nĩ arĩa makuire nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, naya makuire magwatĩirie ũira atĩ Jesu nĩ mũthamaki. Johana akĩmonio. Na gatembe gaka kamethũrĩrwo ha, gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona. Haha tũnyitanĩre mũno. Ũguo kĩgongona nĩ kĩrĩ na hinya wakĩo, na nĩ kũrĩ andũ moragagwo nĩ tondũ wa kĩgongona na magakua. No mũmethũri wa tũtembe na muoni tũtembe tũkĩmethũrwo, akĩona andũ aya nĩ arĩa makuire nĩ tondũ wa kĩgongona,
magwatĩirie ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Magwatĩirie kiugo kĩa Jesu Kristo kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Johana akĩmonio. No andũ aya marĩ na ruo na andũ aya marĩ na thĩna, ta rĩu nĩgetha tũnyite na tũtwarane wega, muoyo wa Stefano warĩ haha, muoyo wa Toma wa Mahatha warĩ haha, muoyo wa Peter warĩ haha. Ndakwĩra ũguo nĩgetha ũnyite nĩguo ndakwĩra. Ndungata cia Ngai iria cianoragwo mĩoyo yao yarĩ haha. Nĩ marĩ na ruo na nĩ marĩ na gũkaya na nĩ marĩ na maithori maingĩ. Merirĩirie onao kũũrĩrio, merirĩirie onao kũrĩhĩrio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũmethũri wa gatembe akĩmethũra gatembe ga gatano, akamethũrĩire gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona. No ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Paulo nĩguo Peter Kimani, Petro tamagwete. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya mena ruo na mena thĩna na kĩeha, ũguo gatembe namba 5 kamethũrirwo nĩ tondũ wa kĩgongona, nĩgetha mĩoyo ya andũ arĩa eguũrio na yoneke, nĩgetha ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wao na maithori marĩa maitĩte monekane, na kũmenyeke andũ aya nĩ marĩraga na andũ aya nĩ maiguaga ruo na nĩ metereire kũrĩhĩrio. Mũndũ ũrĩa wagũthire Stefano na ihiga akiuga ndona igũrũ rĩhingũkĩte, Stefano nĩ etereire kũrĩhĩrio. Mũndũ ũrĩa wagũthire waikirie Johana ũyũ tũrathoma ũhoro wake nyũngũ, akĩoneka ndanahĩa, athire kũhana tarĩ masaji arekwo na maguta ma masaji nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, akĩoywo agĩtwarwo na gũkũ gĩthama-inĩ kĩa Patimo, kũrĩa onire igũrũ rĩhingũkĩte nĩgetha aheo ũhoro ũyũ. Na thutha wa kũheo ũhoro ũyũ, menye Johana nĩ acokire mũciĩ na agĩcoka kĩgongona-inĩ akĩarie mũthuri mũkũrũ, mũthuri mũkũrũ mũno, na ndaririe ciugo cia kwĩrĩhĩria kana cia kwĩyũrĩria, na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Arĩirie kĩrĩndĩ akĩmera ona iwendani ũrĩa ũnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo, ona twarugwo na nyũngũ tũtiahĩire, ona twatwarwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo tũtiarĩirwo nĩ nyamũ cia thĩ na nyamũ ndĩani. No wendani wa Ngai nĩ ũtũhonoketie, wendo wa Ithe witũ nĩ ũtũhonoketie, na akwĩrĩire kũndũ gwetagwo Aefeso, o akĩraga andũ endanai. Bwana asifiwe sana. Akwĩrĩire thĩinĩ wa Efeso, ariũ Ithe witũ, endanagai amu kwendana nĩ kwa Ngai, no ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũkuire na ũgaitĩrwo thakame na ũgaitĩrwo maithori. Bwana asifiwe sana. Ti ũhoro wa itherũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Petro nake akĩoywo nĩgetha ambwo, tondũ nĩonekaga nĩ aroima Jesũ kũndũ thutha kũndũ guothe, akĩmera ĩhĩ, tigai kũnyambata Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe, magũrũ marore na igũrũ. Nĩ ũhoro wĩkĩeha. Bwana asifiwe sana.
nikio mumethuri wa gatembe ga gatano amethuriire rungu rwa kigongona amethuriire kigongona ini gitina ini gia kigongona tondu niwe mwene kigongona nie gitina kiria kiromuna nie Jesu Kristo na gaka ni ngumithura tondu aria othe mekugerera kigongona ini giakwa ni mekuohorwo nikio na aria makuite ni tondu wa kigongona giki gwatanie mwene mioyo yao ikundu kwega. Bwana asifiwe sana. Ni magaturania na Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha. Maandiko maroiga atire thiini wa kamũra-inĩ ga 10 ati nao magikaya na mũgambo mũnene makiuria mwathani mũnene we mutheru na wama nĩ nginya rĩ ugutira gucirithania urihirie thakame itu kwi aria matuire kuria thi. Giki ni kiugo kiritu. Andu athingu magikaya na andu athingu makirira ni tondu wa ruo na ni marambararia Ngai, ni maragoca Ngai na marakaya na mugambo munene niguo maandiko maroiga makiuria kiuria kiruo kiuria kiagirire kiuria kinoritu kiuria tari weciria uhoro wakio na kiuria itari ndeciria uhoro wakio no roho mutheru wa Ngai ni akiui. Bwana asifiwe sana. Nao magikaya na mugambo munene makiuria mwathani munene mwathani munene we mutheru na wama. Tathikiria ciugo ici ciugo huthu ciugo ciina hinya ciugo ciina uhotani ciugo ciina tha ati nao magikaya na mugambo munene no makaire niki matanakinya ni gukaya haha tondu mwene hinya na mwene uhoti uria mariragira na uria matetagira ni amethura gatembe na maundu ma mothe ni maguoka. Bwana asifiwe sana. Makiona hakwariria makiuga mwathani munene nao magikaya na mugambo munene makiuria mwathani munene we mutheru na wama ni nginya ri ugutira gucirithania ni nginya ri ugutira mwathani uyu gucirithania urihirie thakame itu kwi aria matuire kuria thi aria matugerire ngero aria maturagire aria manuhire wira wa Ngai na ndikani uri wamenya undu umwe ndikani uri wamenya andu aria moragagwo ni wira wa Ngai matiuragagwo mari akuru ni andu aria mageragira miaki-ini wira-ini wa Ngai matigeragira mari akuru mageragira miaka-ini yao ya hinya no kugerera roho-ini mutheru wa Ngai andu ni matoboraga tondu Samueli makuire mari athuri akuru Jeremia makuire mari athuri akuru Isaia no makuire mari athuri akuru ona magerera ruo-ini na magerera thina-ini ni matoririe. Bwana asifiwe sana. Ni matoririe no ni makuaga igikuo gio tungata igikuo gia kigongona. Tai mundu ta Johana Mubatithania ri aciaritwo mbere ya Jesu Kristo na mieri 100. Bwana asifiwe sana. Ni moi Johana ni kunuhwo nuhirwo utungata wake. Johana ndari handu ari mukigu Ngai ndetaga irimu ona cietwo cirimu icokaga ikohiga. Amen. Totari kuga Johana agitige kwaria ri uhoro wa Philip murwa nyina na Herode ri ukanio mitugo miuru ri hindi ya ikeno na hindi ya patiri. Ngai witu ni mwihokeku
thina ni uthiraga niguo matiganite na mieri 6 months na ni uri weka mathabu umenye kuma Johana akua Jesu aikarire miaka igana nake agikua teka mathabu macio ni uri njira turi ithueri. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩũrahota gwĩka mathabu ma kũmenya ndainĩ matiganĩte na mĩeri 6. Bwana asifiwe sana. Na Johana niwe wakuire mbere ya Jesu Kristo. Kayugwĩciria Johana nĩangĩatigirio nĩ ndaimono. Mundu wa fatithia muthamaki wa thamaki munene wa nene. Bwana asifiwe sana. Katari aregwo kiongo muthenya farigisi nigetha uhoro ucambithio. Kwaja ndira igwirio niwe rari kufatithia Jesu cio Munazarethi. Uyu niwe rari kufatithia Jesu cio Munazarethi uyu. Acoke ningi guku gwitu ni aingirira. Niambiririe kuga Uncle Philip ati ndagiriirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai to ni mwihokeku. Kore siria he kigeranio kingi Johana agereire thiini wakio kuma afatithia Jesu Kristo. Kirito kunyitwo na guikio korokoro. Bwana asifiwe sana. Na niguo yogiragia andu aya niguo utumaga andu aya ogiragia andu aya makue to matire guoya magakua ni tondu wa utugi wa Ngai. Ngai witu ni atuteithie. Weciragia atia uhoro wa Johana ati no ature afatithĩtie Mwathani we ndugecirie kirinde kiari gikenu, ndugecirie thigari ciari ingi no tangiendire kubatithia Jesu. Bwana asifiwe sana. Unyitirire kigongona ucoke wage kigeranio no nginya urigerio. Ni Ngai utumaga tutorie na ni Ngai utumaga tuhotane. Ya mundu rajirire ni twaragia maundu maritu muno nginya mangi akarigwo moima naku. Yego najirire umuthi na matithwe ni roho mutheru wa Ngai nigetha andu aya manyite na matauko. Na ni wega kunyita kiugo kia Ngai uria gitarie na kiugo kia Ngai uria kihana. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ariu na arithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Ngai andu aya magikaya na mugambo munene makiuria Mwathani wi munene Mwathani munene we mutheru na wa ma ni nginya ri ugutira gucirithania urihirie thakame itu kwi aria matuire kuria tondu kuria thi nikuo tuoragiirwo kuria thi nikuo twaninirwo. Tarure cia Stefano oragirwo agithieko. Stefano agithiaga utungata-ini Mathayo agikorirwo ni thigari taire ithia kunyita mung'ari ciathia kunyita andu a Ngai na sifu wa itura ni amenyaga. Bwana asifiwe sana. Gakagati ni gaikarire urupuru ende handire muno. Thigari iria inyitaga andu a mung'ari nicio ciathire gukora mundu gwitwo Mathayo agithoma watho wa igongona tondu marathiuruka kuu magiethaga andu a Ngai aria moimaga Jesu thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu. Hallelujah. Tawecirie horo wa mundu wa gwitwo Jakubu wa Rufai ni kiorio
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũrĩhĩrie thakame itũ kwĩ arĩa matũire kũrĩa thĩ. Moria kĩũria kĩu, Ngai akĩmerũhĩria ũhonokio wa matu-inĩ. Na haha ũnyite mũno. Ngai akĩmerũhĩria ũhonokio wa matu-inĩ. Tathikĩrĩria ũigue. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11. Nao makĩheo o mũndũ nguo njerũ ndaya. Makĩrwo no mahurũkage ihinda rĩngĩ inyinyi. Nginya ndungata iria ingĩ cia thiritũ yao nĩcio ariũ a ithe wao arĩa makoragwo o ta ũrĩa o moragirwo makahinga. Ũguo tũtitigĩte kũng'eyo, Mwathani arogocwo. Tũtitigĩte kũherithio. Makĩrĩrwo nĩ muona na arĩa angĩ marahunjia kũrĩa thĩ. Arĩa mategũtukania kĩgongona kĩa Ngai. Inyuĩ mũrĩega nĩ mwatoria gĩkuũ na nĩ mwatoria ruo. Ambai muoe nguo ĩno mwĩhumbe. Ũhonokio mwerũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũhonokio mwerũ matu-inĩ. Makĩhumbwo nguo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na mahumbwo nguo ĩyo ĩngĩ makĩrwo makirĩrĩria atĩ ona arĩa me kũrĩa rĩ, kũu thĩ ĩyo mũroiga rĩ, tareke tũcokere Kamũra-inĩ ga 11 nĩgetha ũigue na ũnyite. Nao makĩheo o mũndũ nguo njerũ. Aya mekũrĩraga. Nguo nĩ kĩ? Nguo ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Nĩ hinya ũngĩ mwerũ mekĩrwo. Merwo ũmĩrĩriai na mweterere, tondũ ihinda inyinyi nĩ mũkuona na arĩa magĩtorania mũrĩhanĩrio hamwe nao. Bwana asifiwe sana. Makĩhumbwo nguo ĩngĩ. Ona kana kangĩkũrĩrĩra mũno rĩ, ũkanengere indathi kana ũkanengere gakuo kerũ nĩ gakenaga. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Kũria kĩũria tu, makĩhumbwo nguo ĩngĩ. Na kũhumbwo nguo ĩno tondũ nĩ moimĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ ũthamaki-inĩ wa tene na tene. Wĩra wao nĩ wetĩkĩrĩka moko-inĩ ma mwene ũhoti. Wĩra wao nĩ wetĩkĩrĩka moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Ruo rũrĩa maiguire nĩ rwathira, nĩ mahumbwo nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahumbwo nguo ya gũtorania. No makĩrwo atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Makĩrwo no mahurũke ihinda rĩngĩ inyinyi. Hurũka ihinda rĩngĩ inyinyi. Etetererai hanini. Ariũ na ithe witũ etererai hanini. No haha marerwo meterere hanini rĩ, ihinda inyinyi rĩ, maandĩko maroiga atĩa? Atĩ nginya ndungata iria ingĩ cia thiritũ yao nĩcio ariũ a ithe wao arĩa makoragwo o ta ũrĩa moragirwo makahinga. Ũguo matirĩ marahinga. Ngai rĩu nĩ namba igana Mwathani ĩrendekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na ithe witũ. Gũcaya, gũkaya, gũkĩhumbwo nguo ĩngĩ njerũ. Ũguo Ngai ũyũ ndaragarũrũka na Ngai ũyũ ndaracenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtanjĩra mũndũ wahũrwo na mahiga, agwa nĩ kwĩrigwo, hacoka hoka kĩmũndũ gĩtungu kĩirũ kĩraihu kĩigana Goliath na itimũ. Bwana asifiwe. Itimũ rĩũgĩ. Oka thecwo mũtwe. Na matirĩ marahinga. Ona Jakubu athecwo na matinahinga. Ona Tom oragwo na matinahinga. Nĩtwetereire kuona igũrũ rĩrĩa rĩtũthagathagĩire. Na ndũkanagĩo nĩ guoya wĩra-inĩ wa Ngai mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wega kũnyarara mwĩrĩ ũyũ. Makĩnyarara mwĩrĩ ũyũ. Na makĩrwo twetereire mahinge.
ucio ni uhoro hana atia akiri uhoro muritu no uhoro wi thiini muno na ndungihota kuukua kana kuumenya kana kuutauko utari thiini wa roho mutheru wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni arega. Tareke tucokere ringi. Nao makiheo kurikia ndorete kurikia mundu nguo njeru ndaya makirwo no mahurukage ihinda ringi inyinyi nginya ndungata iria ingi cia thiritu yao nicio ario a ithe wao aria makoragwo o ta uria moragirwo makahinga. Ngai witu ni mwihokeku. Na riu ri umenye thutha wa andu aya kuhumbo nguo njeru ri na kuhumbo nguo ndaya kinyete haha ndung'wa-ini ri, Bwana asifiwe sana, he gatembe kangi na kangi gatigarite na riu gaka karorete koruru wa thi gathina wa thi no igwa karia ga gatano koima ga kigongona no igwa namba 5 ikoragwo iri namba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke uiwe ga gatandatu uria thi guikara no ria guguikara no ria turerwo ni kiugo kia Ngai. Ningi ngiona amethura gatembe ga gatandatu na gukigia githingithia gia thi kinene ni mbara ya mbiriria na rio riua likiira ta ikonia ria guoya muiru naguo mweri ukihana ta thakame wi wothe. Gaka gatembe ri we Bwana asifiwe sana. Gaka gatembe kamethurwo ri ga gatandatu ri tondu ni kamethurwo na kamethuka ri ati gukigia na githingithia gia thi kinene githingithia kinene gukigia na githingithia gia thi na rio riua utheri wa riua ugithira ukiira ta ikonia niguo kiugo kia Ngai kiugaga likiira ta ikonia ria guoya muiru likiira ta ikonia ria guoya muiru naguo mweri uria tuonaga ukiuma githagia kuma thinacara andu aingi anyu ni mwathomete uhoro wa mweri we first quarter moon, second quarter moon, three quarter moon ukiumira no kiumira mweri wi wothe na kwi handu hakinya ugatuika ati mweri wi kimakia riu. Bwana asifiwe sana. Nijua andu aingi ni mathomete science yona ni ndari wayo science nikio igua tumaundu tuingi ngimenya. Bwana asifiwe sana. No ni aginya class 3 ni waigua we uguo wengi niwe ndatigeire nawe twarithangie hau hangu. Mweri ucio gicenjia ukigaruruka ukihana ta thakame. Bwana asifiwe sana. Na ndwahanire ta thakame quarter moon kana 3 quarter moon, wahanire ta thakame wi wothe full moon. Nijue hade na arimu mangehota kurunga undu ucio wega na Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Ukitwika thakame, haleluya, mweri ni watwika thakame. Tathikiriria uigue kamuraini ga 13 nacio njata cia iguru ikigwa thi, njata cia iguru ikigwa thi na tondu ciaitĩka thĩ ciraringithanio na matunda ma mũtĩ wa mũkũyũ. Kana ti ciraringithanio na matunda ma mũtĩ wa mũkũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio njata cia igũrũ ikĩgwa thĩ o ta ũrĩa mũkũyũ ũitaga ngũyũ iria thatu wainainio nĩ rũhuho mũnene, nĩ rũhuho rũnene. Mũkũyũ wainainio ũitaga ngũyũ iria thatu
oitaga ngoyo iria itari ngoyo makogi ni uri wahanda waru ugakora waru etagwo gikogi ndiheaga na ndimeraga iyo ni waru njuru ndiheaga ndimeraga ndigicokio maiteka uguo ngoyo ici nacio thatu niguo njata cia iguru ciaitikire. Bwana asifiwe sana. Njata cia iguru igĩitĩka ikĩgwa thĩ, nacio njata cia iguru ikĩgwa thĩ o ta ũrĩa mũkũyũ ũitaga ngũyũ iria thatu wainainio nĩ rũhuho rũnene. Ngũyũ thatu ũrĩa ciitĩkaga ciainainio nĩ rũhuho rũnene, ũguo nĩguo njata cia iguru ciagũire. Bwana asifiwe sana. Uhoro ni uhoro muritu na ni uhoro mwega. Kareke tuigue kamũraini ka 14. Igũrũ narĩo rĩgĩthengio o ta ibuku rĩa gĩkũnjo, rĩgĩkũnjwo nacio irĩma ciothe ona ithama ciothe ikieherio kũndũ gwacio. Rĩu cietwarwo kũhihi Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ici mugaga itigathira, ici mugaga itingĩthenga. Tareke ngwĩre na kiugo kĩu ndĩrerire mũthuri ũmwe mũtongu mũno, ndiramwĩra tiga mwĩhoko na thĩ no tige mwĩhoko na indo, wĩhoke Ngai. Anjũria wanjũria atĩa? Ndakwĩra tige mwĩhoko na thĩ. Nĩ kũrĩ andũ mehokete thĩ mũno makona tetakĩrĩ ũndũ igekwo. Nĩ kũrĩ andũ mehokete indo ciao mũno makona ta itangĩthira. Ũtongo ũcio wĩnaguo waku ti wa kũnyarira andũ a Ngai. Tiga mwĩhoko na thĩ. Nĩ gũthira, ũrehoka kĩndũ gĩgũthira. Korwo no wĩhoke kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtegũthira, nĩkĩo gĩgũtũra tene na tene. Tiga kwĩhoka ngumo yaku, tiga kwĩhoka rĩtwa rĩaku. Rĩrĩa andũ maramathia kiugo kĩa Ngai nawe ũramathia ngumo, tiga kwĩhoka ngumo yaku. Wĩhoke kiugo gĩkĩ gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkũgarũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ igũrũ narĩo rĩgĩthengio o ta ibuku rĩa gĩkũnjo. Ibuku rĩa gĩkũnjo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ibuku. Gũthengia ibuku rĩrĩ haha nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Rĩgĩkũnjũrwo rĩgĩkũnjwo na rĩkĩeherio na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma gĩgĩthengio na gĩgĩkũnjwo na gĩkĩehera na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra na gĩkĩigwo handũ hangĩ, gĩkĩigwo handũ hakĩ. Gĩkũnjwo gĩkĩigwo handũ hakĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igũrũ narĩo rĩgĩthengio o ta ibuku rĩa gĩkũnjo rĩgĩkũnjwo, nacio irĩma ciothe ona ithama ciothe ikieherio kũndũ gwacio. Ũgakoraga Mount Kenya ĩrarĩ haha no Mount Kenya kũrarĩ kũ? Nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ ndaihu haha ĩrathire kũ? Ĩrathengirio nĩ mwene ũ? Irio ndũrĩwa. Kĩrĩma kĩrathengirio nĩ mwene kĩo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ikeherio kũndũ gwacio. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ka 15 ndenda kũrĩkia ĩyo. Nao athamaki a thĩ ona anene na athani arĩa anene a thigari, haha ũthikĩrĩrie na wĩtare haha, na itonga na andũ arĩa me hinya, ona mũndũ o wothe ngombo na mũndũ o wothe mwĩyathi, makĩhitha thĩinĩ wa ngurunga ona mahiga-inĩ marĩa me irĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Arĩa me bũrũri wa kũrĩa kwa Stephen Muguti, kũrĩa gwathagwo nĩ Marikia, rĩu gũkũ no tũmwĩtire Wangũ. Kũrĩa kwa Wangũ ũgakoraga mwĩhithĩte ngurunga ĩmwe na Wangũ wa Makeri.
tondu uhoro ni uhitanire kuu kwa Wangu kuria kwa Stephen riu wendo iga Wangu kamenya ni ati ndiroiga tondu nayo ugitindaga aho. Bwana asifiwe sana. Wangu ngurungere araiganira magakorwo magitindikana hau na Stephen Muguti na tena ndaramuona gate mundu. Bwana asifiwe sana. Wangu akiharũrũka irima-inĩ. Haleluya. Ona yo gakorwo raririkana irima, uraharũrũka irima rimwe na Wangu, katigwo mandĩko maroiga na matikĩgwetete Wangu haha niĩ nĩ gũgũtarĩria ndĩragũtarĩria nĩgetha ũkĩnyite. Na ndoiga Wangu ti wa andũ othe nĩ wa kũrĩa gwa Stephen. Bwana asifiwe sana. Na ndoiga Wangu tirĩtwa rĩa Gĩkũyũ ndakĩhũthĩra. Nao athamaki a thĩ ona anene na athani arĩa anene a thigari na itonga na andũ arĩa me hinya Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ o wothe ngombo na mũndũ o wothe mwĩyathi makĩhitha thĩinĩ wa ngurunga ona mahiga-inĩ marĩa me irĩma-inĩ othe makĩambĩrĩria kwĩhitha. We tũtinoigua mwĩte Queen Karanja wa Njũgũna, tũtiramwĩta Wangu. Nĩ mwathoma karũgano kau Stanley Imonye. Wangu wa Makeri did not sit on the chair. Nĩ mwaga kore inyu bro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nao athamaki a thĩ ona anene na athani arĩa anene a thigari na itonga na andũ arĩa me hinya Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ o wothe ngombo. Reke twĩkĩre rĩrĩ twĩkĩre Stephen Muguti haha tondũ ndangĩrakara kende mũhũthĩre Stephen Muguti tutua atĩrĩrĩ nĩ ngombo kũrĩa kwa Wangu. Rĩu Wangu ndarenda kũmenya kana Stephen Muguti nĩ ngombo. Stephen Muguti ndarenda kũmenya kana ũyũ nĩ Wangu. Maraingĩra irima-inĩ rĩmwe tondũ nĩ kũrũrire. Isaia akiuga nĩ gũgakorwo ũru ũtarĩ woneka thĩ na kũrũo mbara ĩtarĩ yoneka. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩgeria kwĩhitha na kũũrĩra riri wa Jehova. Maririkana ũrĩa thĩ ĩno mararĩ na hinya. Maririkana thĩ ĩno ũrĩa mararĩ na igweta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tusogere kamũra-inĩ ka 15 tondũ Ngai witũ no mwega. Nao athamaki a thĩ ona anene na athani arĩa anene a thigari na itonga na andũ arĩa me hinya ona mũndũ o wothe ngombo na mũndũ o wothe mwĩyathi makĩhitha thĩinĩ wa ngurunga ona mahiga-inĩ marĩa me irĩma-inĩ makĩhitha. Haya, tareke tũigue kana mehithĩte gũkũ nĩ kũrĩ na mũgambo mekwaria. Ndehera tũmaĩ Gladys nĩ weka wega Ngai akũrathime. Ndehera tu igĩrĩrwo haha na wĩke kanitha ũguo. Nĩ mwana mamu wanyu nĩ mũndoraga wega. Thikũ ici nĩ mũrandora wega mũno nginya. Thank you. Stephen Muguti aratwĩra Wangu agoka gwake kwĩhitha. Ecirĩtie nĩkuo kwĩna thayũ. Ecirĩtie nĩkuo kwĩna gĩkeno. Rĩu nakuo gũkũ kwa ũrĩa rĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Josephine Wanjoya rĩ tũtikũhũthĩra tũkuga Fidani ndege onake agoka kaiganĩra kũ tondũ wa mwĩta ũrĩa etagwo Mbaĩra nĩ gũkũmenyeka. Rĩu tũraria ũhoro wa Fidani wa mwĩta Fidani gũtirĩ mũndũ ũngĩtindanĩrĩra na waigua agathiĩ harĩa Wanjoya arĩa kaiganĩra ho
no hena thauti mareruta, hena mugambo mareruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngwĩciria rĩu nĩwanjia kũhingũka maitho nĩ wona ruo rũrĩa rwĩho, andũ maiganana. Mũndũ ũhũragĩrwo tharuti no tarahũragĩrwo, othe magakorwo me irima-inĩ rĩmwe. Maroiga atĩa? Irima-inĩ icio mararia makoiga atĩa? Ngurunga-inĩ icio mararia makoiga atĩa? Makeraga irima ona mahiga atĩrĩ, tũgwĩrei mũtũthiĩkĩrĩrie ũthiũ wocio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ mambĩrĩria kũmũtaũkwo, nĩ mambĩrĩria kũmũmenya, nĩ mambĩrĩria kũmenya riri wa Mũrungu ũrĩa ũtariĩ. Atĩ igũrũ nĩ kũmemerekia rĩramemerekia riri wa Mũrungu, na yothe nĩ yuge amen. Athamaki makĩnyũrũria Ngai, haha nĩ mekwambararia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũndũ no aburoti ũtangĩ connect area ya kĩroho haha Bishop. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ ũthamaki ũrathurwo maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na gũtirĩ mũnene kana mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mambĩrĩria kwaria mekũrĩa rungu rwa ngurunga, rĩu tũtue twĩ ngurunga-inĩ. Bwana asifiwe sana. O mũndũ wothe rĩu ambĩrĩrie kũingĩra ngurunga. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra ngurunga, andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Na ihinda rĩa kũingĩra ngurunga rĩtirĩ itherũ. Ihinda rĩa kũingĩra ngurunga rĩtirĩ itherũ. Rĩu mena haha ngurunga-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũmenye nĩ mĩgambo maraikia. Makeraga irĩma na mahiga atĩrĩ, tũgwĩrei mũtũthiĩkĩrĩrie ũthiũ wa ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na mũtũhithĩrĩre marakara ma gatũrũme. Me ngurunga-inĩ, we mahiga, ta tũthiĩkĩrĩriei. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, tũgĩcoka na haha thutha rĩ, haleluya, ciũmbe ici inya iria i muoyo rĩ, na athuri arĩa 24 rĩ, mekĩrwo rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twao na moiga ũrĩa nĩagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire ona thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 5 atĩ nginya rungu-inĩ rwa tĩri no mũthamaki. Ũguo nginya na ngurunga-inĩ ici marehitha, haleluya, no mũthamaki, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kwĩigua na kwĩmenya nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa gwĩtaũkwo nĩ rĩrĩ. Makeraga, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, makeraga irĩma ona mahiga atĩrĩ, na nĩkĩo marenda kũnina kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Awangũ na Fide ni mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Na andũ angĩ mekũnyitana, ithe wa rũrĩrĩ, baba ũtarĩ gĩko. Rĩu baba wanyu no ko baba wanyu nĩ mũtheru, akorwo rĩngĩ baba wanyu nĩ mũtheru kwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Manyitane magarũre kiugo kĩa Ngai, baba ũtarĩ gĩko. Bwana asifiwe sana. Meherie kiugo gĩkĩ, na kĩrĩa gĩgũtũma kiugo gĩkĩ gĩthengi nĩ ciugo imwe ta ici, to matirenda kũigua kũndũ, makanyitana na ngombo maingĩre marima. Noguo nĩguo kiugo gĩtariĩ kĩa mũthamaki wa thamaki. Ũguo nĩguo horo ũtariĩ, ona kĩagarũrwo na gĩathengio, gĩtirathengio gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Gĩkĩ nĩ tũrakĩigua tũgakĩiga ngoro-inĩ citũ. Bwana asifiwe sana. No akorwo rĩngĩ baba wanyu nĩ mũtheru, mami wanyu nĩ mũtheru, ũmwĩtaga mamu mũtheru, tata mũtheru. Ta rĩu nĩ kũrĩ twana tũnjĩtaga anko mũtheru. Rĩu nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mamwe marĩa megũtũma gĩkĩ kiugo kĩhithwo nĩ maũndũ maya, tondũ matikenda kũigua
kugurĩria ithathatũ mũthenya wa 16 marenda gũtua hatirĩ ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makeraga irĩma ona mahiga atĩrĩ, tũgwĩrei mũtũthiĩkĩrĩrie ũthiũ wocio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na mũtũhithĩrĩre marakara ma gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ hetwo rĩa kwanĩrĩra rĩkenyanĩrĩra matũ-inĩ maku na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Wakorwo wĩtagwo mami mũtheru nĩ ciana ciaku, wakorwo wĩtagwo tata mũtheru kana anko mũtheru nĩ thĩna waku, no gĩkĩ gĩtiĩgarũrũka na gĩtiĩcenjia. Ũrĩa igũrũ rĩathanĩte nĩ rĩathanĩte, na ũrĩa kĩrĩ nĩguo gĩgwĩkĩrwo ngoro-inĩ citũ. Nĩkĩo Timotheo aigire ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ona ithuĩ tũkĩũthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkinyie hau. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ mũtũthiĩkĩrĩrie ũthiũ ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ mamenya gĩtĩ kĩao gĩtirĩ na hinya, ũthamaki wao ndũrĩ na hinya, na mũtũhithĩrĩre marakara ma gatũrũme. Ĩĩ tondũ nĩ mũmwĩhĩtie mũkoina maathani make 10 na mũkehoka ngai ingĩ cia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrĩni ga 17 nĩgetha tũrĩkie kũgurĩria ithathatũ, amu mũthenya nĩ mũkinyu ũrĩa mũnene wa marakara mao, nake ũrĩa ũngĩhota kwĩyũmĩrĩria nũ? Haleluya. Uga niĩ nĩ niĩ Ngai ũkũndeithia na ũkũhotithia kwĩyũmĩrĩria maruo na mathĩna maya, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndikwaga gũkumbũra gũkũ mũhuro wa riũa, ngũtũra ngumbũrĩte na njugĩte wĩ Ngai, na ngũtũra njarĩtie ũhoro wa ũnene waku tondũ wĩ Ngai. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũconoka, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra atĩ no menya gĩtonga gĩakwa ma nĩ kĩmwathist, ndingĩenda gũgĩkĩarĩria gĩtikahute wĩra. Ũramakio nĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũramakio nĩ wĩra. Ndũtige kũmakio nĩ wĩra nĩ kũrĩa na kũnyua. Ndũtige kũmakio nĩ ngumo. Githĩ ndũigua nginya na Binda nĩ mũrĩithi anake kwĩhĩndia gũkinya ikũrũ kĩa irima wa kũrĩa kwa Agnes Kimani na kũu akũrora ũguo ririkana na moyo nĩ mũndũ mũirũ ũrĩa ndatharaũraga ũrĩa itendaga tũikananĩre metha-inĩ ĩmwe ngoci nyeusi nywele ngumu nĩ maragia gĩthweri ciana kũu kamaragio gĩthũngũ bro. Nywele ngumu, ngozi nyeusi, tuko naye kwa simu moja, tukirigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata, no ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Wĩnyihĩrie Ngai rĩu ũraigua, anĩrĩra na mũgambo mũnene, kĩrĩndĩ gĩothe kĩigue Jesũ nĩ mwathani, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Ũthamaki ũcio tũinamagĩrĩra wa thĩ nĩ ũroka gũthengio, hinya ũcio tũinamagĩrĩra wa thĩ nĩ ũroka gũthengio, itonga ici twĩtĩagĩra nĩ iroka kũninwo hinya. Amen. Katigwo maandĩko matwĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wothe mwĩyathi ũtahutĩkaga, mũndũ mwĩyathi nĩ kuga mũndũ ũcio ndahutĩkaga. Nduonagwo na thirikari kũrĩ andũ matahutĩkaga. We thirikari-inĩ o kũndũ nĩ kũrĩ andũ matahutĩkaga. Andũ metagwo na kĩmonmon gĩa kũrĩa kwa mũrĩithi untouchable. Ugai ũguo, semeni untouchable. Mwathani arogocwo. Andũ matahutĩkaga, andũ eyathi. No kwĩ Ngai ũroka kũharũrũkia wĩyathi ũcio. Kwĩ Ngai ũroka kũharũrũkia ũtonga ũcio. Kwĩ Ngai ũroka kũnina ũthamaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Atakaigua tegwe kumuthana stilo haya. Nĩkũrigania na ngoci nyeusi alafu nywele ngumu. Kwa njĩra tena ya puru we kwa jona ndũngĩthiĩ kũrĩa Rũraya rĩu nĩ njuĩrĩ hana atĩa.
Pro ndo mecana canore gatikiraga hau riu ni nywire ta ici cia pro mwathani arogoco Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũrĩithi na Ngai witũ ndecenjia kana agarũrũke. Aya makeraga irima ona mahiga atĩrĩ tũgwĩrei mũtũthiĩkĩrĩrie ũthiũ wa ũcio ũikarĩire. Kĩu nĩkĩo kĩo kĩrĩa kĩrangenia, ũthiũ wa ũcio ũikarĩire mokĩrĩirie itĩ na moima State House. Ũthiũ wa ũcio ũikarĩire mũtũthiĩkĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthamaki. Oi mũndũ mũirũ ona ũthamaki witũ nĩ wathiĩ na nĩguo tũragwĩtĩagĩra. Woi mũthĩni indo ciakwa irio bengi no ihinda nĩ rĩathira, tũngĩheo kahinda kangĩ no ngũteithie we mũthĩni, ihinda rĩathira, ihinda rĩa gũteithia nĩ rĩrĩ. Woi tũbeca twakwa twĩ bengi na nĩguo ndĩratindaga ngĩrwo ndute mbeca cia gwaka kanitha, matwaheo ihinda rĩngĩ this time round gũtirĩ atũgũthiĩ gwaka kanitha ũcio wa ngoroba, ihinda rĩathira, ihinda nĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtũthiĩkĩrĩrie ũthiũ ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na mũtũhithĩrĩre marakara ma gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Amu mũthenya nĩ mũkinyu ũrĩa mũnene wa marakara mao, nake ũrĩa ũngĩhota kwĩyũmĩrĩria nũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũingĩ, na nĩ wega kũmenyana na Ngai. Nĩ wega kũmenyana na ũrĩa ũrĩ ũhoti, Jesu mũnene wa nene. Gũtira makania Saitani arenda kũnyarira mĩĩrĩ ĩno itũ atĩa, no nĩ tũmĩamũrĩte na tũkoiga nĩ hekarũ ya Ngai na tũtigũthugundĩra Jehova ũru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa Ngai na nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Atĩ moigaga atĩ njuĩrĩ citũ nĩ kĩrĩa ihana kapeti na nĩ magakona akĩrĩ kapeti kĩega kena Ngai, akakĩrĩ kapeti kahonoku. Ithe ti kaba gwĩkona kapeti kahonoku. Bwana asifiwe sana. Alafu atumia tondũ mena njuĩrĩ nene nene nĩ kapeti iria cia manyoya basi, kapeti ihonoku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, honokia nĩ matua mega na marũmu ndatua ma gũgũtungatĩra Mwathani. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Aya metĩkĩra gũkumbũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani Jehova matũũrie wega-inĩ waku, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na mathĩrĩrie ũtungata wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai witũ amũtongorie na amũrĩithie na amũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ngatho ariũ na arĩ ithe witũ, ndagĩka cianyu 35 ndiakĩrĩha. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Nĩ twarĩkia kũguũrĩrio chapter 6 na nĩ wega nĩ tondũ ũguo twarĩkĩrĩria. Rĩu Ngai witũ atwĩhokera ihinda rĩngĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio mũgwanja, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega kwa hinya wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai agũtoranĩrie ũgĩtua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani na gũtũũra wanĩrĩire ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga,
Gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Rwathiaga ũguo nĩ ngũrũrora nyĩmbo-inĩ cia kĩroho ndikae nĩ ndaigua ngĩenda gũthogothania na ti wega gũthogothania. Gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũigua na mũtugi Baba, igua gũkaya na kũrĩra thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Petũrũ nĩerire thigari mũtikanyambe ta Mwathani, mũnyambe nyinamĩtie mũtwe. Ngai mũigua na mũtugi Baba, igua gũkaya na kũrĩra thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Amen. Nĩ ndaigua nĩ ndona nĩ twaheo namba nyĩmbo-inĩ cia kĩroho nĩguo nĩ 116. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Rũciũ twĩ kũrĩa njatha-inĩ twĩna ũhiki wa mwanake na mũirĩtu akuma kũrĩa Kawangware, na nĩkuo tũgagĩtinda na Reverend Rachel, na Ngai witũ amũrathime. Tũtimwĩragĩra ũhiki gũkorwo wĩ online tondũ ũcio nĩ ũndũ wa mũndũ individual, na ndũngĩ expose maũndũ ma mũndũ mũno, na twendaga kũwoya video. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na tũtigakĩonana mũthenya wa Kiumia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. To ũrakĩririkana mahoya ma mweri 5 wa kanana nĩ mahoya ma deliverance. Cioho iria tuohetwo nĩ tũkuohorwo. No ũraririkana project itũ ĩrĩa ĩ mbere itũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩra ũrĩa Ngai acirĩte nĩ tũkũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũkũreka nyue tũmaĩ na thayũ andũ a Ngai. Nĩ tũheo rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ, haha nĩ kũria waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu rĩ, na rũthiaga atĩa? Ngai rũthiaga atĩa? Ta rwĩkĩre kũria we waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, nĩgetha tume kahora tuonane mathaa macio mangĩ. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarĩ ndũrũĩ maĩ magĩtherera maiya mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Jesũ Kristo ũcio mũrũ wa Ngai nĩabatithirio nĩ Johana mũbatithania akĩrindwo rũĩ maĩ magĩtherera Roho Mũtheru agĩũka igũrũ rĩake. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera maiya mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Jesũ makĩhunjĩria kĩrĩndĩ Petũrũ nakĩa kĩmoya kĩmabatithia 3,000 makĩrindwo rũĩ. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera maiya mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova.
mũtatũ-inĩ mũtheru nĩ mũbatithio niĩ ndabatithio Ngai ndũrũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ngatuĩka kĩũmbe kĩerũkĩte ũma nĩ mũbatithio niĩ ndabatithio Ngai ndũrũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ngatuĩka kĩũmbe kĩerũkĩte ũma itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini
kanini na gatio nuirwo umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare Nekeriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.